Yo, there's a boy. The King of Mugithi Waithaka wa Jane nĩ mũini na aumĩte famĩlĩ-inĩ ya aini. Waithaka nĩ last born harĩ famĩlĩ ya andũ 8 harĩa brother ciake ciothe nĩ aini. The King of Mugithi in his early 20s na passion yake na dedication harĩ Mugithi nĩ mũingĩ mũno. Nĩ talented harĩ industry-inĩ ĩno ya ũini na nĩ agucagĩrĩria mafans ake mũno rĩrĩa marĩ road show-inĩ na rĩrĩa ara perform irabu-inĩ.